Wagai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku,
ndahoya kwaga kumenyera Ngai uria unjitite. Jehova uhe gugwitigira muno na gukwambararia muno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ũmahotanagĩra Jehova, no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai. Rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri aya na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa. Ũtungata-inĩ ũyũ
o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora e mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩwe mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda hetwo na
ngagĩkĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ihinda rĩu rĩa njuge Jesũ nĩ mwathani. Ta njĩra kana nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa ihinda rĩrĩa ũhetwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndaingĩra na mũrata wa Ngai. Tũingĩre na mũrata wa Ngai ũmũthĩ nĩ tũmekagĩra kambĩni nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ twĩkagĩra mũrata wa Ngai kambĩni TV na ina maũndũ maingĩ mega nĩgetha subscribers magakĩongerereka na tũkaraikio hau mũrata-inĩ wa Ngai. Taingĩra hau mũrata-inĩ wa Ngai ũmũthĩ nĩ Friday ona tũtirĩ na ihenya. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ thengio nĩ ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũranyitanĩra nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, arĩa kwao arĩ mũthenya, ithuĩ gwitũ arĩ ũtukũ na kũngĩ kwao no ũtukũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ririkana andũ aku no marathime. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Ezekieli, twahoya roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Tũrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12, Ngai tũhe ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ Roho Mũtheru, tondũ nĩwe ũtuĩtwo mũrori witũ na nĩwe ũtuĩtwo mwarimũ witũ. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũruta, ona nĩ gwĩtĩkĩra gũtũthomithia, ona nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ngwatanĩro yanyu nĩ tũkenagia tondũ mũtũraga mwendanĩte. Na gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũkagĩrĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũthiagĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ thengio ũtatũ mũtheru. Ndeiga moko-inĩ manyu, menyete inyuĩ nĩ inyuĩ thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra nĩ ngũthiĩ mbere yaku nĩgetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marũrũi. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri, kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma mweri kũrĩa Njatha-inĩ, monthly prayers, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na mũgambo wa Ngai. Na nĩ ũhoro mũritũ, no nĩ ũhoro mũhũthũ ũngĩwathĩkĩra. Na ndakwĩra niĩ ndĩ raini-inĩ ya mũrata wa Ngai,
umuthi ndoiga tuthomere guku aria mekuhota guthama tondu ona turi ithama-ini githama imuke na guku umuthi na ni wega ni tondu wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thayu na utugi wa Ngai ni muingi, na thayu na hinya wa Ngai ni muingi. Bwana asifiwe sana. Tuli thiini wa ibuku ria Ezekieli 12 no nyende kuigua kuma kuri we uria ungitariria uhoro wa Ezekieli 12 uria tuthomete na ni kigeranio-ini turi na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. No nyende kuigua uria we uiguite, uria unyitite, uria uthomete nigetha tuthie na mbere ndimutaririe mawoni ma andu tondu andu mena mawoni tofauti, no andu ni mateithitio no horo muriku muno ni Ngai. Na nie ndimuiraga na ndimuhuthagia na ndimunyararaga. Turanyitanira. Ndimuiraga, ndimunyararaga na ndimuhuthagia. Na ni kuri maundu muthomithagia na ngathoma na nganyita na ngataũkwo tondu komenti cianyu inbox-ini yakwa na audio iria mundu magira ni ndicithikagiriria na onoko ndirikitie guthikiriria ciothe to ni nyingi no gucithikiriria na ni hari undu umwe itareka. Ndiramuira, ndiramuhuthia na ndiramunyarara. Na mwina revelation nditu muno ya kiugo kia Ngai, mwina ugi muingi muno wa kiugo kia Ngai, na nyongerere riri mwina gukiririria kunene muno uhoro-ini wa uthamaki wa Ngai, na mwina gweterera kunene muno uthamaki-ini wa Ngai. Maundu macio mwinamo. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mwinamo. Na Ngai akiuga turi agima ni tondu Ngai ni arorete akona ni tukuhota guthama wana-ini, ni tugwithamia urimu-ini tondu na gugithamwo mwana ni gukua kuagwo. Tau ni hego rugano muthuri ugwitwo ithe wa Nding'uri, my brother uria mukuru ni aheaga rugano rwa mami wao riri oraga akikua indo cia thama cia kura oime kwa Nding'uri acoke kwao. Ni ang'urika ithira ndari ithiru. My brother njiraga niwe wari munyinyi na wari na mieri 3 ndagukuite uguo, ni akira miaka 3 ndagukuite uguo na bagi guku
tukeragwo twathi gucera ona matiamenyaga atumia nĩ moraga. Nĩ kũgĩaga na ihinda rĩa thama. No thama ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo kĩrĩa gĩtũma ndehe ũhoro ũcio ti thama ya mũtumia kuma kwĩ mũthuri kana mũthuri kuma kwĩ mũtumia, ĩrĩa andũ aingĩ marakenerera mũno, na andũ aingĩ arĩa maragũ-support ũkamenya marĩ o gwa athuri ao na angĩ marĩ o gwa atumia ao. Nĩ kũrĩ thama ya kũingata mwana wene, neyo nĩ harĩ mũndũ ũgwetire hanini anjĩra, Bishop witũ ndagũthaitha, niĩ ndathamire December, no nĩ gũthamithio ndathamithirio nĩ in-laws. Atĩ nĩ kũingatwo aingatirwo nĩ andũ akwa mũthuri, tondũ nĩ etirwo nĩ nyina wa mũthuri, akĩmwĩra mama, reke nyume bafu. Ũkĩu tu atĩ ndatindaga ngwetereire ũranjĩra reke nyume bafu, reke nyume bafu. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũrũme e bũrũri wa nanja na nĩ marakaraga agĩtũmĩrwo mbeca, nĩ wona mbara ũrĩa ikĩriĩtagwo na ũrĩa ciethagĩrĩrwo, na mũtumia ũcio aranjĩraga ndaitangĩte mbeca cia mũrũme, ũtiganu nĩ gũkorwo akĩte kwa mũthuri kũrĩa ciarĩtwo, magaka makena to gũkũ kwĩna mũgũnda mũnene ketwake gũkũ agaka na ageka maũndũ manene mũno, tondũ nĩ aranjũkĩire na mbica icio. Ĩyo nĩ thama, no nĩ thama ya ruo. Kwĩna thama ciĩna ruo mũno na ciĩna maithori maingĩ iria nyandĩkĩirwo nĩ andũ. Mũtumia anjĩrire ni Bishop ndingĩkũhenia na ndirĩ mũrumani, no nĩ ngiragia mbeca cia mũthuri wakwa citangwo nĩ brothers na sisters. Anjĩra onire tarĩ itherũ, agũrĩte ngũkũ igoka ikaigwo ciothe, agũra nja wĩkendio nĩ mathainwo. Ũcio nake nĩ arũra mũno, ingĩendia yake onani. Haleluya. Aranjĩra thama ĩyo ĩna ruo, na mũthuri wakwa angĩũka bũrũri-inĩ ndehota gũcoka tondũ wa mbara iria irĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ndona riboti twaheo haha nĩ Wanjirũ wa Njahĩ, nĩ ihinda rĩa thama tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima, njehere kĩruka-inĩ gĩkĩ kĩremu, ndũranĩtie nakĩo na ndũrĩkie rũthingo na moko makwa, tondũ mena hinya ndigana na maũndũ marĩa mangucagia na thutha. Iyo nĩ pointi njega mũno na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ. Thama iria andũ tũraria nĩ cia kĩroho, no he thama ingĩ ndeheirwo haha na tũgũthama na inyuĩ andũ a Ngai, tondũ tũteithanagia na inyuĩ. Ithe Ngai ndoigire mũrĩ agima, githĩ mũgambo wa Ngai ti kuga mũrĩ andũ ogĩ, na rĩrĩa twarĩ ciana twekaga ta ciana. Ta njĩrai thama ta ĩno mũngiuga nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, ya gũthamithio kĩa hinya. Bwana asifiwe sana. Okay, harĩ mũthuri ũngĩ nake ũrakire mũciĩ mũthaka mũno wa mahiga na arakwo kwao mũciĩ, na tondũ atuĩtwo baba wa kũu wa mũthuri na mamu wao
endaga arĩa atuĩte kwao. Nĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo, ti atĩ nĩ maũndũ ndĩrenda twarie ũhoro wamo. Mũgũnda ũkĩgaywo, gũgĩtuĩka nyũmba ĩyo ĩkwamũrwo wa nyina ũcio wendetwo, to nyina harĩ ũrĩa akiugire mũgũnda ũgaywo. Ũyũ to ta nyina wa Jakubu, akĩra nyina, ĩhĩ, reke tũcenjanie na ng'ania witũ. Oĩ harĩa tondũ we ndagĩakĩte na ndangĩaka ũcio ũrerwo oĩ nyũmba ya mahiga. Na gĩcagi-inĩ nyũmba ya mahiga mũndũ agĩkwĩra nĩ ya mirioni 12 nĩ nyũmba nene mũno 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 mũno. Ona nĩ nene gũkĩra ici citũ. Nyina arenda ũyũ nyuaga bangi na njohi rĩ, gũtuĩke mũciĩ ũcio nĩ wake. No ithe rĩ, atanakua rĩ, niwe wonetie mwanake ũcio harĩa gaka na harĩ ũcio wa bangi ũgaka, na nĩ ekũhonoka, arĩtagwo mũhunjia mwega na sister yao maciarĩtwo marĩ atatũ. Akiuga to niwe mũnyinyi rĩ, gĩa na gũkũ kwa maitũguo ĩ, nĩgetha ũgakĩroraga maitũguo. Rĩu ũcio nĩ thaa marathamithio ĩngĩ ya mũthemba ũngĩ. Maikara thĩ macira nginya na mũhĩrĩga mũciari ũcio nĩ a misbehave. Na akĩaria ciugo nditũ cia kũrumana. Ngĩmwĩra kĩu nĩ kĩrumi gĩtarĩ na kĩene, ndũkamake. Ona kana nĩ athire agĩthuguma mũgũnda-inĩ ũcio na akiuga nĩ kũrathima arathimĩra ũrĩa atuĩte ithe, amenagwo to nĩ mũthĩni. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni. Ngwĩraga nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩngĩ mũndũ eragwo ũkaigua mangĩ nĩ maritũha onawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, mũgũnda ũyũ ndũkanagarũrwo, na kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ nĩ gĩakwa, na niĩ ndarathimĩra baba witũ haha. Akorwo nĩ wakĩrathimĩra baba wanyu, baba witũ mũnjiari ũyũ mwana waku, nĩwe wanyonetie harĩa ngwaka, na akiuga thanji ici itikagarũranio. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra kahato nĩwe mũkũrũi, na ingĩgakua rĩ, ndathikwo harĩa ngathikwo rĩ, ũkarora mbĩrĩra yakwa, tondũ ndigĩthikwo thoni. Haha nĩho ndahe mũthuri ũyũ ti mũthoni ũyũ rĩu mũrethi. Athuri a Gĩkũyũ nĩ mebangaga wega na nĩ mahete athoni yao gĩtĩo mũno. Ngai arotũteithia. No mũtumia atigwo nĩ agarũrania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu arakĩnjũragia atĩrĩrĩ, ona inyuĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ, ta nduithania icira na mami witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, ũcio nĩ ũngĩ. Ndĩna atatũ arĩa mena maũndũ marĩa mĩini, no tareke twambĩrĩrie na maũndũ macio merĩ. Ũyũ nĩ aingatithio tondũ mũrũme ena bũrũri wa nanja, na nĩwe ũtũmagĩrwo mbeca na nĩ developer. Mũtumia ũcio nĩ developer. Ũyũ nake nĩ agairwo mũgũnda nĩ ithe, no nĩ harĩa gwaka, ithe nĩ ahurũka na ambĩrĩria gwaka o ũrĩa marĩkanĩire na ithe. Nyina nake akoiga nĩ ekũgaya mũgũnda, arenda kũgarũrania mũgambo wa mũthuri, na mũgambo wa mũthuri rĩ, ona arĩ irima rĩ, ũrĩ o hinya to nĩ wa ũiguĩte. Anjĩrĩ ta nduithania cira na mami witũ, njĩra ũrĩa ngwĩka na mami witũ, tondũ niĩ
nĩ njũrĩtwo nĩ hinya. Ndĩramwĩra mba ũke ndũkwamba kũrwo nĩ hinya. Ndĩramwĩrire ta hinga maitho maku. Twĩ wabici njatha-inĩ, nĩ wahinga maitho, nĩ ũranyona? Aca. Nĩkĩ ũrona? Hatirĩ no nduma theri. Ndamwa ihinda rĩakinya rĩa kũhinga maitho, ona nyũmba ĩyo mamu wanyu ararũĩrĩra ndakamĩona. Ona mũriũ ũcio areta baba witũ kababa ndagakona, no ndabatiĩ gũgũtunya. Indo iria mũtunyanaga ũngĩenda kũmenya itirĩ value, ũngĩhinga maitho ona wĩ muoyo ndũraciona. Aranjũria wanjĩra atĩa, ndama ndĩrenda wambe relax nĩgetha tũhoe Ngai atũhe direction. Ruo rũrĩa andũ mena ruo nĩ rũnene, na mathĩna marĩa andũ menamo nĩ maingĩ. Andũ mena maruo maingĩ, ariũ na ithe witũ, na andũ mena maruo manene. Tũgĩthemaga thama-inĩ itũ tũmenye nĩ kũrĩ marathamithio na hinya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire mũthuri ũyũ, Isiraeli nĩ kũigua rĩiguaga ũhoro wa Musa. Ona nĩ mamũragia nĩ ũragũtuire mũnene witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũigua maiguaga. Magĩthama, angĩ no maceragĩrwo nĩ kũmenya. Na nĩo makinya kũrĩa tondũ mathamire na makiumwo thutha nĩ mbũtũ ya Firaũni, manegenagia Musa. No arĩa mamenyaga nĩ kĩoho-inĩ moima, nĩ makiragĩrĩria riũa, nĩ makiragĩrĩria rũgendo, ona mĩnoga moigaga kaba tũthiĩ magũrũ na mbata citũ, na ostrich citũ, na ng'ombe citũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ manogetio nĩ ũkombo. Ngai nĩ aririkane andũ ake. Mũthuri ũcio aranjĩrire ta nduithania cira na mami witũ tondũ ndĩrarigwo ũrĩa ngwĩka, ndiĩ mũruma, ndiĩ kĩmũhũra, na ndingĩaria ũru. Nĩkĩo ndorĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ ũmwe nake akinyirio kwao 24 December last year. Elio ndũkĩrĩra thigũkũ gũkũ, ndĩragwĩta ũkanjĩra wambe wĩthambe, na ndũkũingĩrĩte bafu, na hĩndĩ akoretwo bafu. Kũrĩ atumia arũrũ, na mũtumia wothe ũcapotaga mwarĩ agĩka ũru nĩ ahĩtagia. Atumia arĩa atarani mwathire kũ? Waikarire lebo-inĩ yakuga mwana wakwa arehage tũkarĩa, mwana wakwa arehage tũkarĩa. Ndĩranyitire kĩrimũ gĩa kĩmũthuri na kũu mami nĩkĩo kĩrakũgũrĩire kĩrinda gĩkĩ, rehage tũkehumba. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtara mwana wega, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Njetereire mũnjĩre ũrĩa tũgwĩka na andũ aya, tũgũtua cira na inyuĩ, na twambĩrĩre na mwanake, tondũ ũmwe nĩ agĩthamithĩtio kĩa hinya na mũthuri ndakĩrĩ aroka kwao na twana twake tũtatũ.
muthuri toni twaririe nake na video call na mutumia wake je ni njui mami itu uri hana ke mutumia wakwa bethi ahuruke kwao niguo muthuri ucio anjirire kijira bishop tigirira andu acio mena thayo tigirira ni maiganira na ndikota kwamba kumakomborera nyumba thaa ici kendibange njukite araji nini njui mami witu na ni mami ndiũ ndingĩka no nĩ athogothanagia kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa aranjĩrire mami athogothanagia niĩ ndingĩenda mami athogothanagia. Bwana asifiwe sana. Arathamithia mutumia kĩhinya na ciana ci thukuru. Hallelujah. Muturanagia na andu mathogothanagia. Muturanagia na andu makoragwo magithogothania all through. Na ni what? Na ni wega ni tondu ni kihuriirwo na ngakimenya ciana ni iragithoma na ritwaria na muthuri ucio mathaa mangi ndamwira yumiririe muno. Haya riu tiwe gwaka baba tajira igwaka baba mukwenda twike atia kababa gake gairo nyumba ya milioni 10 kababa keha avunika baba karibu. Hallelujah. Nini ndonire mubaruya umwe ari mubaruya nari ndagitari na ndituragia namba ciake. Ndituragia namba ciake. Tukĩambĩrĩria kanitha harĩa Zimmerman na nĩ igua Gĩkũyũ. Hĩndĩ ĩyo ndahunjagia radio-inĩ ĩyo ĩmwe ya bũrũri-inĩ wa Kenya, Solo FM. Na hindi irora arata akwa kũu kũrĩa matũraga. Akĩigua tũkĩhoya. Ndakũhe ũhoro wa mũbaruya ũhikĩtie Mũgĩkũyũ. Akiuga atiriri akira sister mutumia wake atiriri to mutumia wake maciaritwo mari eri mwanake na akio ciaga kihikio na mubaruya akimwira si tutafuta huyu pastor tuone kana no tutware my brother in law ahoerwo ahonoke na ahoerwo atige njohi to mwanake ucio ari engineer mukona tinie makorire makorire Reverend Rachel akimera mwetererei nie guka ndambire ngirora wendo uria wina mubaruya uyu wa brother in law yake tondu mubaruya uyu kwa waciaritwe wiki ndiwa hikania guku ri agikora na maciaritwo mari mwanake na muiritu akienda family yo ti wendo wa gwitua nari ndagitari biu ni hindi turohigire tuonaga andu othe mekira tubuti twahuiti nginya nasi tukameta ndagitari ni hindi ithuĩ turamenyanirie andu a Ngai andu othe kwanja nginya na pharmacist twametaga ndagitari ndatumwo ni ndagitari mwenzako haha onyenderie ndawa cia ruo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ni tondu gira Ngai ni tondu wa wendo wa muthuri uyu ndatigithukania mwanake uyu na njohi amwendete ngimwira ni mariukaga counseling every Wednesday mubaru ucio murehage tene na ngari tukarie tukahoya na ndatigiriire mwanake ucio ni agira nari civil engineer ari mundu muthomu muno nikio mubaru uyu arakaraga tondu ni amenyaga mundu ni graduate ni ekite atia na ni atakwo ni kigongona kia njohi. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ucio ni okire wega ni twikarire to ni macokire magiuka
magioka kundu gugwitwo Njathaini kande wetherete muno njira riu ni ndu icio ndanyuaga riu ngimana riko ni guturira Ngai ni ndu icio ndanyuaga pastor ni wekire wega muno ni kuhoera ona hindi ya kiamuro giakwa ngitirie maguta ma bishop marikuo no thutha ucio ndimonete ngiona wendo muingi wa brother in law na koja ti Mugikuyu ni Mukabira ari Mubaluya ajire we ni Muruya wa kumana guku tikaderirwo ni Busia Ngako ndioi. Bwana asifiwe sana. Wendo ucio ono muthi uyu ngiuririkana ni ngenaga tondu arehage brother in law yake counseling na niwe wanjethire no konaga mundu cia kiaria ena wendo muingi muno wa brother yake yohoke ajuragie gwika atia na atia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo rũu nĩ ndarukuire thĩna ũcio nĩ ndawonire no niĩ ngĩona wendo mũingĩ ngĩra Ngai wendo ũrĩa wĩna Mũbaruya ũyũ Mwathani ona tiga ũguo reke ndĩmwĩre ndahoire kĩra Ngai ndũkareke nyarare Ngai wa Gĩkũyũ tondũ nĩma arĩ Mũkabira ndũkareke nyarare Ngai witũ ndũkareke anyarare Ngai ũrĩa we. Wendo ũcio nĩ nyonaga warĩ mũingĩ mũno. Umuthi ũyũ rĩ no wone mũndũ gũkuĩra mũrigo arĩ wanyu no wone maramuguo ũgũkuĩra mũrigo no wone yo brother in law ũgũkuĩra mũrigo nĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atwendete na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Maya nĩ maũndũ marĩa meruo marĩtio rĩrĩ tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12 na ingĩaga kũmwĩra mũmaigue rĩ mũgũkĩmaiguĩra kũ? Ingĩaga kũmũtarĩria mũmanyite rĩ nĩ atĩ ingĩgĩkorwo ngĩka nĩgetha we wakorwo ndũrĩ na ruo ragerera thĩinĩ wa ruo tũririkane andũ mathamithĩtio kĩa hinya na gũtunywo indo ciao. Mabũrũri-inĩ kwanagĩa mbara ũgakora andũ nĩ mathamithio kĩa hinya. Ngai arotũteithia arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ ndakaharacwo nĩ mũndũ tondũ bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ ya Ngai na ndakena nĩ arĩa othe metĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa mũrata wa Ngai tũrĩ aingĩ eni ona channel yakwa no yakwa gũkũ no gwitũ na no gũgũteithia Ngai amũrathime. Haya andũ a Ngai mwĩharĩirie tũtũrĩkie rũthingo atĩa? He hĩndĩ ĩmwe twarũire mbara mũno na mũtungatĩri ũmwe na ti mbara ya mwĩrĩ. By then twaikaraga itũra rĩa Dodora tũgĩũkĩrĩrwo mũno akĩnjĩra ndĩrenda twatũre kanitha ũyũ tũthame tũthiĩ twambĩrĩrie kanitha witũ. Ngĩmwĩra niĩ hakwa ihinda ti ikinyu rĩa kwambĩrĩria kanitha na ndigũteng'eria wĩra na ona ingĩgathiĩ kwambĩrĩria kanitha ndigatũra kĩgongona kĩa IPCA. Nĩ ngakorwo na ihinda rĩega rĩa kũmoigĩra ũhoro na nĩ ngakorwo na ihinda rĩega rĩa gũthondeka ndũgũ hamwe nao. Akĩnjĩra ndũgatoria gũthama
utakuite kindu na kiari kiugo very powerful todo na Israeli magithama mathamire na ngurudi cia Misiri tuguthama kirinde giki ahunjia ni ahunjia na waroro kon haya ya ganiguo ngimwira niguo ni mathamire na ngurudi ni mathamire na macembe ma dhahabu no matiathamire na ciana cia Amisiri matiathamire na athuri a Amisiri na atumia ao ni Israeli ria thamire ni ndorendai kana ni andu watura kanitha wene niwe wambiriirie niguo na ndirikana muhunjia ucio na ni aririkanagwo muno ni andu aria twanatura nao na makandutira wira makoiga ni ndaregire. Bwana asifiwe sana. Ngimwira haha wahe uhoro wa indo na indo ici iroima mihuko-ini ya andu aya twatura andu Ngai twamaroria nako na nie ndirakwira ihinda riakwa ti ikinyu akijira ugugitura na guoya ugutura na guoya no gutura utari kanitha waku ngimwira thikiriria na uigue no thikiririe wega na uigue no nyite yari prophecy ihitukitie kindu riu miaka 20 kindu to ndirikanaga netene to ndari akona waithira tu sister ya Ndinguri ngimwira thikiririe na uigue muroithe witu no nyite wega muno miaka ni iroka hunjirie kirindi giki ndi wabici thikiriirio ni thi yothe ahuthirire muhunjio mwe by then wetagwo Juanita Bainam na akihuthira TD Jakes na akihuthira ahuthirire hujia sehemu hujio giahuthirire twendete muno akijira riu renda kunjira uyo kaigua gothe yothe ta TD Jakes ukaigua gothe yothe ta Juanita Bainam mutumia uyu wari muhunjia muno ngimwira ninga makira tondu nie ngihunjia hindi ya wega korwo ithiru haya na ugu ndamwirira niguo gwikikite ngahunjia njikarite thi thikiriirio ni kirinde kiingi na ngathikiririo thi yothe tondu ndigutengeria mahinda ni kuri mahinda matengeragio ni saitani ni kuri mahinda matengeragio ni daimono ugathambithio kana ugatengerithio guthie gwa kanyumba cia magoto Ngai ehaririirie Ngai akurathimeire nyumba cia mahiga. Bwana asifiwe sana. Na tondu me muoyo ahunjia ciothe mendaga tugae kanitha ciugo icio ni ndameraga twatungana umuthi uyu ndari mwe tutunganaga akarira muno ngamwira niwe watengerire guthii gwatura kanitha wene niwe watengerire guthii kugayania andu a Ngai na warugamite na kiugo ati Israeli rigithama ria thamire na dhahabu na fedha na nie ngirugama ngimwira sa nie ti dhahabu na ti fedha matiakuire ciana cia Amisiri matiakuire athuri a Misiri matiathamire nao
Ngai atangĩgwatha ũkue thimũ-inĩ thama-inĩ ĩno. Ari na arĩ ithe witũ mũthikĩrĩrie na mũigue na mũnyite. Tigana na indo ciene. Tigana na indo ciene. Wenda kũrathimirwo na kũrĩa mbere nĩ Ngai. Tigana na indo ciene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okorwo nĩ mũkwenda twĩrathimirwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya mũno, no ũrĩa ũhoti kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku, tigana nakĩo. Tiga kwenda gũtunyana. Tiga gwĩtua mũcori. Nĩ tũmenyaga wĩtua mũcori na andũ reke ngwĩre nĩ tandũ arĩa mananguhĩrĩria mũno metuaga matirenda indo. No reke ngĩkwĩre ũkorwo kũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ. Nĩ ndirenda kĩndũ. Ũkaboerwo ya na woe cibu. Mwandekanĩra indo ici na Ngai we. Andũ a Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda twĩke. Ndaimono ya ũiru mĩigei thĩ ũtungata-inĩ. Nĩgetha tũhote gũthama. Harĩ indo ithatũ tũkuĩte ciande-inĩ. Na harĩ maũndũ marĩa tũgũthiĩ tũkĩmomoraga rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa thama rĩakinya. Ihinda rĩa thama rĩakinya. Ndũgathame na ũiru. Tigana na ũiru. Ndũgathame na indo cia kũiya. Tondũ Ngai witũ arĩ hamwe nawe mũrũ na mũrũ ithe witũ. Ona marĩtwa marĩa mwĩtuĩte mabũrũri-inĩ macio mũrĩ. Wĩtagwo Wanjiru ũkĩita Hadija. Khadija Mohamed Ali Sukudu. O ũrĩa ũkĩitaga niĩ ndirĩ. Tigana na marĩtwa macio. Tondũ nĩ ihinda rĩa thama. Ako nĩ ũrebatithĩtie rĩtwa mũrũ wa Njeri ũkaita Mohamed Ali Juma. Wa Hadija Karima. Wachana na majina ya wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na ndũkahakĩrĩre rangi marĩtwa. Tawandĩkĩrĩre rĩtwa rĩaku igũrũ. Either rĩa Theophilus. Thama ũguo tarĩ kĩndũ Ngai nĩ egũkuonekanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũige thĩ moko-inĩ maitũ. Tondũ moko maya rĩ nĩmo megũtũrĩkia rũthingo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ciande-inĩ rĩ nĩ ũraririkana nĩkĩ na kĩtũkuĩte. Na moko nĩmo marendwo matũrĩkie rũthingo. Nĩ harĩ maũndũ itekwenda moko-inĩ maya maitũ. Moko maya maitũ ti moko ma mbara. Nĩgetha ũhote gũtũrĩkia rũthingo. Moko maya maitũ nĩ marathime, nĩ makwambararĩria andũ a Ngai makerathimĩrwo. Moko maya maitũ ti magũkua indo cia ũici, kũhithania tũkaita tũrĩa twa Recho. Na Recho nĩ aritũ. Ũyũ nake arakuaga kaiga ithe, arenda gũthama na mĩhianano. Athiĩ kwa mũndũ mũrathime wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Recho wa Jakubu nĩ mũritũ, ariũ na ithe witũ. Na nĩ aritaritũ. Akua tũmĩhianano. Athame natuo. Acoka kambia gwethwo ona rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ta imagine guka wanyu agetha kamũhianano gake kana baba wanyu agetha kamũhianano gake. Kena iwa si historia muhiku. Bwana asifiwe sana. Agagaikarĩra sturu-inĩ akaerwo kĩrĩrie karorwo akoige mahinda-inĩ make. Maheni ma biũ. Recho tiegame maheni ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gakai ka mĩhianano karĩa ke nguo-inĩ kaige thĩ.
nigetha uhote guturikia ruthingo. Tukaitwo mihianano. Mwathani arogocwo. Ndirari uhoro wa recho wa Jakubu tirecho uyu hawa mitambo-ini ni muigua tondu handi na marecho maingi. Tukaitwo mihianano, tigai gutuhitha nguo-ini. Uguo kindu giothe kiene kiige thi. Moko maku ni matige kuruirira indo cia thi, ni maruirire uthamaki wa iguru. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Hallelujah. Ndiyo kana ni turatwarana. Ni kuri andu marenda guthii rugendo, no njohero-ini ciao meyohete ithitu. Njegeki-ini ciao kuri indo mahithite kuo. Moko maku matiehota guturikia ruthingo. Matiehota. Moko maku matiehota guturikia ruthingo. Unjigue na unyite wega. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni hari kindu itekwenda tukue. Ndigatha tuhote kumagara wega. Toiga rurimi. Undu utoi wega ri, tigaga kuaria. Ukiaria ruthiumi utoi ri, ni ugwicuka we mwene. Amen. Rurimi ruo rongo. Rurimi rwa uhi. Rurimi rwa maheni. Rurimi rwa irumi. Rurimi rwa wara. Nitukurutiga. Ndaririkana na nigungiririkanite ringi muthenya. Rurimi ruria rwaririe rukira Musa, nu gutuite munene witu. Urenda guturaga. Uria uragire Muhibirania uria na haria. Ngai witu ni mwihokeku. Urari uria kuri, uroiga uria kuri, no ku ihinda ria kwaria na ritari ria kwaria. Ni njui wina uira muingi wa kwaria. Ai ugiro taburukia uira, ni ukuutaburukia. Bwana asifiwe sana. Ugiro taburukia uira ukunenehia, but ni ihinda riria riagiriire. Gitumi kiundu ucio ri wina kio. Otoria murwaru na thungururu na cucu wa njoka na ndirahugi imenyaga mahinda macio ma guthama. Rurimi rwaku rumenyithagia ihinda ria kwaria. Koja wi rugendo-ini na wi mbara-ini, menyeria rurimi rwaku ihinda ria kwaragia. Kwi hindi ya gukiraki, kwi hindi ya guthaithana, kwi hindi ya kuhoya, na kwi hindi ya gukira na hindi ya gweterera. Nigetha rugendo ruhuthe, tiga kwaria muno. Tiga kwira andu rugendo ruria urathii, to ti andu othe meragwo kioneki kiria wina kio.
Mwathani Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Rũrĩmĩ nĩ rũmenyererwo. He hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe wa gwitũ gĩcagi, hĩndĩ icagi kwaiyagwo gũgathondekwo yuthi ya kũrangĩra, niĩ ngĩrega kumĩra. Mũthuri ũcio arĩ mũtongoria wa kanitha, na rũgano rũrũ no ndĩmũhete rĩngĩ, akiuga ona Gĩthirĩ wa Nding'ũri nĩ mũici mũru mũno, anjĩtire mũici kaguarũ. Tondũ nĩ atheraga mũno na tũtiũĩ arutaga wĩra kũ. Na nĩ athuri arĩa maiguagwo itũũra-inĩ a kanitha nĩ maelda na makanzu. Amen. Na ndaragĩrio na ndahutĩkaga. Makiuga ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ rũrĩmĩ, ndĩrenda gũkuonia hinya wa rũrĩmĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tũkũbamia nyũmba yake, tũthiĩ tũrore kana ekuo ũtukũ. Andũ a Ngai nĩ ngereire tũmaũndũ tũngĩona nĩ atĩa we, na magĩũka makĩgũthagũtha na ũru. Anake aitũ nĩ manjũĩ hau ũguo we, tondũ nĩ moĩ na tũkundi gũikangia rĩngĩ ti kũrũngũrĩrwo. Tũkundi he tũkundi twĩho tutakatifu, ile makofi matakatifu tu ya kuchapachapa watu hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ile mateke matakatifu, kofita sikuwa mbaya sana. Ni hale tutoyagwo max thukuru nĩingĩahĩtũkĩte. Na magĩũka ũtukũ ũguo, na kĩarika rĩakwa mokao nĩ gũthenga mathengire, tondũ nĩ moĩ ngoraga mũndũ kwa mbara yakwa ndĩathiraga itagũkorete kwa nyũnga kũhũrĩra kuo. Na ndiahutĩkaga. Athuri makĩnjĩra rĩu tũkwendaga kũmenya kana wĩkuo na nĩ kwĩ yuthi irathondekirwo ya kũrangĩra. Wagaga kũrangĩra nĩkĩ? Ngĩmera tiga Jehova amenyereire itũũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Ndikũrangĩra ngũkũ cia itonga, ndikũrangĩra ng'ombe cia itonga, niĩ ndikĩrĩ ndĩrarangĩra. Anake makĩona haya ti itherũ, twĩragwo tũthiĩ gwa gĩtonga fulani atĩ tũthiũrũrũke ũguo ng'ombe na ciugũ. Makĩgoma onao atĩ woiga atĩa? Ngĩmera tiga Jehova amenyereire itũũra mũrangĩri arutaga wĩra wa tũhũ. Na nĩ tene tondũ my daddy arĩ muoyo, magĩthiĩ makĩmwĩra rĩu mũrũguo nĩ atũrema. Mũthuri ũcio nowe ũgũthiĩ, na nĩ tũĩ nĩ mũici. Nĩ kũrĩ mistaken identity. Ngai witũ nĩ mwega. Tareke ngwĩre, niĩ ona ngĩruta ũira gwitũ ndĩ mũhonoku gũkĩra ndĩmetĩkagia piũ na magoka gĩthomo gĩakwa. Ndarokire kwa mũthuri ũcio wĩtigĩrĩtwo, ndamakorire marĩ na mweri wĩ Amerika. Ngĩmera nĩ ndoka, na ndoka tondũ nĩ inyuĩ athuri arĩa mũtongoretie kuga ndĩ mũici itũũra rĩrĩ. Ta njĩra nĩkĩ gĩaku kĩũrĩte ngũrĩhe. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ kĩndũ nĩmagia mabuti. Niĩ ndirĩ ndahatĩrĩrio nĩ kĩoho gĩa thĩna. Maandĩko moigaga ngĩa nĩ gũthaithana ethaithanaga, no gĩtonga nĩ kũgoromoka kĩgoromokaga. Niĩ ndarĩ na ũtonga wa matu-inĩ, ũrũme wa matu-inĩ, na wĩ haha ciande-inĩ. Ngĩmwĩra we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga ciana ciene nĩ njici tondũ ciaraga wĩ thata, na nĩma. Ũguo we wĩna right. Akĩnjũria wanjũria atĩa? Ngĩmwĩra subutu, ngũkũhũrĩra gwaku na nyinoke. Geria. Bwana asifiwe sana.
rurimi no ruguthukiria ritwa riu thina wagiukire haha gugikwo Mucako ri nĩ mwendete story andũ a Ngai gugikwo Mucako ri kwambĩrĩirwo gwakwa Ngai mwega akĩndeithia ngĩtiga ndakia tawa ũrĩa mũnene mũtiakĩnyitane wa ngirathi na ũihũrĩte maguta wega ngĩtiga ũgĩakana na ngĩtiga ndahingũra mũrango ngĩthiĩ gũkoma kwa mwanake warĩ mũrata wakwa na nĩahurũkire ũhoro wetagwo Gĩtaũ twarĩ ndũgũ mũno ũrĩ wakine wakwa nĩ ũmwe wa arĩa moragĩirwo Sudan rĩrĩa gwatuĩkire Sudan nĩ mathiĩ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩ Sudan gĩathiĩ gũtunyana mĩgũnda rĩrĩa kwaririo ũguo nĩ Raila akuĩrĩire hau makĩambĩrĩria kũragwo makĩrwo mtanyang'anywa mashamba na Wakikuyu ya huku na mathiĩte biacara Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha na gũgĩũkwo ũtukũ makĩhingũra mũrango ndiahingĩte magĩkora gwĩ tawa no gũtirĩ mũndũ na gatanda gakwa nĩ kare wega nĩ njũrire ngĩmenyire nĩ gũgũkũ ndũkanaikare hau ũguo mwaki-inĩ ta kĩhuruta rĩmwe nĩ wega kũgĩa na magũrũ ma kũra andũ a Ngai arĩa othe maingĩrĩte rĩ gũka Mucako na thigari magĩcoka na thĩna makiuga ũyũ nĩ mabia ndarĩ kuo na nĩ tawa ũrakana makĩnjetha nginya kĩrai-inĩ nginya rungu rũrĩrĩ makĩnjetha magĩthiĩ gwĩ Cibu mũthenya ũyũ ũngĩ Cibu akĩmera mwana ũcio ti mũici njĩtiai list ya aici gũkũ Gathanjĩ akĩrũgama nani ti wa bamĩrĩ tũtirĩ rũrĩra no akiuga na akĩra thigari ciake mũtigacoke gwetha mwanake ũcio ti mũici nĩ mũhunjia na nĩ njũĩ andũ arĩa aganu gũkũ githĩ ti nĩ Cibu wa itũra Cibu egũkĩaria harĩ ũndũ ũngĩ Bwana asifiwe sana mũgambo wa rũrĩmĩ rwa Cibu ũkĩhoreria mbara mwana ũcio nĩ gwĩthũkũmĩra ethũkũmagĩra akĩhunjagia Ngai wake mweta mũhunjia mũici nĩkĩ ti tondũ nĩ aretha nĩ arathera na ndamenya kũrĩa araruta wĩra na ũguo nĩguo ndũrĩte ndĩkĩriga ona niĩ ndiũĩ andũ a Ngai tondũ ndahotete gwaka nyũmba thaka mũno ya mabati ya rumu 3 ĩna bafu thĩinĩ thimi ndethi ĩna gĩtĩ ndagũrĩte kwa ART arĩa moĩ ART tene arĩa mendagia furniture na mabuti niĩ nditangaga indo ciakwa Bwana asifiwe sana rĩu tũcio karigithia tu hau ũngĩaka nyũmba ya mabati atĩa thaka ĩna ndirica icio na nyũmba ĩyo nĩ yateithirie mũno tondũ kwagĩa mbara Eldoret nĩ ndateithirie andũ a bamĩrĩ na magĩikara kuo mĩaka 3 coka ngĩmĩtharia Ngai akĩndwara rekweke ya tũnyũmba twa mahiga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hinya wa rũrĩmĩ no gũthũkĩrie maũndũ maingĩ mũno tigai rũrĩmĩ ruoroko na menya hĩndĩ ya kwaria na hĩndĩ ĩtarĩ ya kwaria nigetha ũhote gũtuĩkania Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nĩingĩonuhĩirwo ũnyinyi wakwa ũtungata-inĩ nĩ mũthuri ũcio wa itũra na ithe mũciari nĩwe wanyitĩte akandwara kanitha-inĩ marĩa athuri 5 makamwanake ũyũ nĩ mwega no ahunjagie mwetherei handũ aheanage kiugo kĩa Ngai mũriũ nake aranyona akaigua tekũgũrũka na nĩ ndathikire ithe ngĩmwĩra ndathika baba wanyu kirie kanua ndigakorwo nĩwe next na ngiuga umbũri wa kĩrĩndĩ nĩ ngumbũrĩra Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ ndaigire umbũri wa kĩrĩndĩ hau mathiko-inĩ ma baba wa
ngĩmũmenya nawe ndigakugire mbũri wakĩrĩte. Haleluya. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rũrĩmĩ nĩ rũmenyererwo. Rũrĩmĩ nĩ rũmenyererwo. Ariũ na ithe witũ, menyerera rũrĩmĩ. Nĩ rũgũkuoha na rũkũrehere thĩna. Menyaga hĩndĩ ya kwaria na hĩndĩ ĩtarĩ ya kwaria. No nĩ niĩ nawe rũgendo-inĩ rũrũ tũrorete. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo matũ. Oi. Tũrĩ rũgendo-inĩ rũrũ rĩ, tondũ maitho nĩ makĩhingirwo rĩ, rũrĩmĩ ti ruohe, maya matũ. Ũiguĩte atĩa na ũrenda kũigua atĩa? Ũiguĩte atĩa na ũrenda kũigua atĩa? Matũ marĩa mataiguaga magakunũrwo na macoke kũigua. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrenda ũigue. Na wakorwo ndũiguaga rĩ, igua mũgambo wa Ngai na ũigue mũgambo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru, kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ũigue mũgambo wa kiugo gĩkĩ. Matũ maku ndũkamatige rũgendo-inĩ, no mendithie gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Ndũgathikĩrĩrie hũũ iria ciĩ barabara-inĩ, tondũ mũtumia wa Loti athikĩrĩirie hũũ, matũ magĩkunũrwo, agĩthikĩrĩria hũũ akĩenda kwĩhũgũra, agĩtuĩka kĩgata, na nĩ merĩtwo matikehũgũre. Ũrĩa werwo nĩ Ngai ũigue na wĩke guo. Ũrĩa wathwo nĩ Ngai ũigue na wĩke guo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Iguai mũgambo wa Ngai. Matũ maku nĩ makunũrwo. Na ti maigua ũrĩa andũ marenda, kana niĩ ndithikagĩrĩria mĩgambo ya andũ okorwo ndũrĩ wamenya. Ndithikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, ona ũngĩtinda hau. No rĩu nĩ makĩmenyire. Ona ũngĩũka ũhe njukũ cia mũndũ, ng'ani arekire, ũcio ũrutaga wĩra gwaku. Ararĩire cumbĩ ngĩmwĩonagĩra, aratukania na cukari. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ cumbĩ wa mũndũ wa Ngai rĩ, na cukari wa mũndũ wa Ngai na maguta ma mũndũ wa Ngai niĩ ndikũhutia. Andũ arĩa marĩ thitango nyingĩ nĩ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngĩmakwandĩkagĩra message makwĩra wĩmenyerere ng'ania, nĩguo nĩ ngũmwĩmenyerera. No wĩra ũrĩa ndĩmũheaga arute nĩ arutaga wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkarekererie matũ maku maigue matũhũhũ. Ndũkarekererie matũ maku maigue maũndũ ma andũ. Reke maigue maũndũ ma Ngai. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Matũ maku ũrenda maigue ki rũgendo-inĩ rũrũ? Ndũkende kũigua mathekania njĩra-inĩ. Ndũkende kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni njĩra-inĩ. Ndũkende kũigua maũndũ matarĩ na ũteithio njĩra-inĩ. To twĩ rũgendo-inĩ. He kĩndũ mũteciragia na nĩ ngũmũhe ũhoro wakĩo. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ mũndũ rũgendo-inĩ akiumagara no nginya canacanũre gacuĩrĩ, erore, athondeke gacuĩrĩ ũguo gaikare ũguo. Na teno yakwa ĩtacanũkaga rĩ, ndĩmĩtiganagia ũguo niĩ, tondũ wa mĩcanũre gũcoka ũrĩa yuma. Na nĩ ĩkĩrĩ thĩna wayo kana wega wayo, niĩ ndikĩũĩ arĩa macithondekaga nĩo moĩ. Niĩ njuĩrĩ ndacinaga ndĩ mwanake.
no muthio andũ arĩa manjĩraga nĩ ngarangaga njuĩrĩ ndi ndakaranga njuĩrĩ no matiĩtĩkagia ndikarangaga njuĩrĩ ni nĩ gwĩthamba tu na kũmĩhaka tũmaĩ ona ti maguta nĩ tũmaĩ handũ ndathiaga gym ngĩũrio nĩ andũ a gym yani ũcereirwo ma bishop ma ũgĩthondeka njuĩrĩ maugire mokwamba ũgagĩtheko kamera nĩ sawa ndigacererwo rũciũ tondũ no ngĩmera rĩ matingĩigua nĩ harĩ kĩndũ kĩbario mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rũgendo-inĩ gĩkwenda kũmenyererwo njuĩrĩ tondũ nĩ riri wa Ngai njuĩrĩ nĩ glory ya Ngai tũtigũikara tũhana imaramari tũtigũikara tũhana ta andũ matoretio nĩ mbara njuĩrĩ yaku ĩtathondekete wĩ mũtumia rĩ wonanagia kũhũrĩka na kwaga mbeca ugai ameni na arĩa makĩrĩ mabũrũri ma nanja rĩ rĩngĩ no maremagwo nĩ gũthondeka mahinda maingĩ nĩ tondũ wa wĩra na nĩ tondũ wa time na njuĩrĩ ĩ goro na kũu mabũrũri macio no Ngai arohumba njuĩrĩ yaku riri Ngai aroreka rũcuĩrĩ rwaku ona rũmwe rũtikorĩre rũgendo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Uguo gũtirĩ riri waku ũkũra nĩguo ndĩrenda kuga. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte gũtirĩ riri waku ũkũra nĩgetha tũhote gũtũrĩkia rũthingo. Tareke tuingĩre tondũ na mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno thĩinĩ wa Ezekiel 12 tucoke na thutha hani harĩa verse 5 tũrĩkie rũthingo magĩkuonaga na maitho mao ũcoke umagarĩrie indo ciaku ho amba umagarie hekalu ĩno ya Ngai tondũ ũngĩumagaria hekalu ya Ngai ariũ na arĩ ithe witũ rũgendo rũtikũritũhagĩra. Ũngĩamba kumagaria maitho mage kuona maũndũ ma gũthira mwena-inĩ wa woni ũrĩa wĩragwo wĩnjacĩ woni wa maitho ti ũrĩa wĩragwo wĩnjacĩ woni wa maitho nĩguo kwendaga kuga ndũgũkũritũhĩra. Woimagaria matũ maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ marĩa ũkũigua matigũkũhĩnga. Woimagaria rũrĩmĩ rwaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ marĩa ũkwaria nĩ mogima na nĩ megũgũtoranĩria ũkwaria ciugo cia ũũgĩ. Woimagaria moko maya maku nĩ mekũhota gũtũrĩkia thingo ciothe tondũ mwĩrĩ ũyũ waku nĩ hekalu ya Ngai. Rekei twambe twĩcirie ũhoro wa gũkua hekalu ĩno ya Ngai. Twambe twĩcirie ũhoro wa kũmĩumagaria tondũ nĩyo tũrarũa mbara nayo. Hekalu ĩno nĩyo yaganaga nĩwe hũraga ũmaraya. Hekalu ĩno nĩwe henanagia. Hekalu ĩno nĩyo ĩiyaga. No Ngai witũ ndatari ũguo. Nĩ ithuĩ tũronoha hekalu ya Ngai. Hekalu ĩno noyo yumagaraga ĩgathiĩ kũhoya ĩkahoya mĩhianano. Ĩkahoya Ngai ng'eni. Rekei twambe tumagarie hekalu ĩno kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũkuma cioho-inĩ cia hekalu ĩno kĩrĩndĩ gĩothe gĩtwĩonagĩra na ũikare na that revelation. Nĩ ũrabatara kumagaria maitho maku matikone maũndũ marĩa marĩ rũgendo-inĩ. Nĩ ũrabatara kumagaria matũ maku matikaigue maũndũ marĩa marĩ ma gũthira. Nĩ ũrabatara kumagaria glory ya Ngai, riri wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Tũtũrĩkie rũthingo kĩrĩndĩ gĩgĩtwĩonagĩra. Nacio indo iria tũkuĩte ciande-inĩ citũ rekei twambe tũkue hekalu ya Ngai. Ndiũĩ kana twanyitanĩra. Twambe tumagarie hekalu ĩno ya Ngai. Tawĩcirie ũhoro wa mũthamaki wĩho worotire mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda, mwanake mwĩthĩ mũndũ wa Ngai mbara-inĩ yake na mũnabii mũthuri mũkũrũ.
Bwana asifiwe sana. Muthamaki ucio no muririkane uria etagwo. Omagarire guoko. Na tondu ni rugendo rwa mundu wa Ngai, na ni kuorotwo orotetwo. Guoko kwa mundu wa Ngai, rurimi rwa mundu wa Ngai, maitho ma mundu wa Ngai ni monire guoko kwa muthamaki ni kuoma. Na tondu hekalu yake ni theru, tondu ni umagarite akuite indo icio, akihoera guoko kuu kwa muthamaki na gugikunjuka. Uguo rugendo-ini no tuguthii tugikaga maundu mena hinya na maundu mena uhotani wa Ngai. Ariu na areithe witu, tutigutiga ciama na thutha. Rugendo-ini rwa Jesu Golgotha ni ahikirwo muno ni mundu gwitwo Simon Peter riria arengire ngombo gutu. Na tondu athie guturikia ruthingo rwa uhonokio, akioya gutukure muruithe witu. Rugendo ruria turathii ithuĩ ti rwa guthii tugitinagia andu matu, turenda andu mena matu magima. Akihutia uguo akiigua matu meho, no kwehereherire mbara-ini iyo. Moko maitu ni mathere, tondu rugendo-ini no tuguthii tugikaga maundu mega. Etagwo Jeroboamu wa Nebati ni twerwo. Bwana asifiwe sana. Ndika ni mwanyita wikendi-ini no rugendo ruria ndirenda tuthii. Ciande-ini ici hekalu-ini ino ya Ngai ri tuigireire ki na ki, nigetha tuturikie ruthingo. Ni kuri ciama cietereirwo njira-ini ino tukugera, ni kuri ciama cietereirwo tukuringa, ariu na areithe witu, na tuguciringa tuhetwo hinya ni Ngai, tuhetwo uhoti ni Ngai. Ene mwaigua ariu na areithe witu. Ningi ugicikuwe na ciande magikuonaga, ugithie ucikuite na nduma. Ningi wihumbe uthiu ndukone thi, ni undu ni ngutuite kimenyithia hari nyumba ya Israeli. Nie nanie ngigika o ta uguo ndathirwo, ngikiumia indo ciakwa na nja muthenya barigici o ta indo cia thama, na hwaini ngiturikia ruthingo na guoko gwakwa. Ugai ameni. Nacio indo icio ngiciruta na nja kwi nduma, ngicikuwa na ciande. O makionaga kei tukuwe uthingu na ciande, kei tukuwe kiugo giki kia Ngai na ciande, kei tukuwe uhotani wa Ngai witu na ciande. Ngai witu ni mwihokeku muno. Na riri kwaroka gukiari, ngikinyirirwo ni ndumiriri ya Jehova ngirwo atiri, muru wa mundu, githe nyumba ya Israeli o nyumba ino nemu ndikurite o ni ati oreka. Ira andu ayo atiri, Mwathani Jehova oigite u, uhoro ucio murituri ukonie mutongoria uria utuire Jerusalemu, ona andu othe a nyumba ya Israeli aria maikaranitie nake. Uga atiri, nie nduikite kimumenyithia, o ta uguo njikite ri noguo magekwo. Ndi kurindurwo makarindurwo, matwarwo ndahwa-ini. Turakinyitie hau nigetha tukihingure verse 12. Nake mutongoria ucio uturanitie nao agakua murigo wake na ciande kwi nduma, oimagare ni guturikia magaturikia ruthingo, moimagaririe indo ciao ho. Nake ni kwihumba akehumba uthiu, ndakanone thi na maitho. Semeni amen. Twakinyia hau verse 12. Riu hindi ĩngĩ tuoka ri muthenya wa Tuesday tukamberia hau verse 12. Nitwanyitanira ariu na areithe witu, andu a Ngai muri arathime. Na umuthi ndimurire na muthenya wa sadaka, kei tuhoe. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni thank you ni gutuhe ugi wa kiugo giaku, ona umenyo na utauri wa kiugo giaku. Urekete tugie na ugi wa gutaura kiugo giaku, undu andu mekunyita na mekunyita muno, no undu andu matekuriganirwo. Ni thank you ni umenyo na ugi na utauku.
Roho Mutheru wa Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene. Ũguo nĩ wathĩkĩte harĩ wĩra-inĩ ũrĩa waheirwo. Nĩ thengio nĩ wathĩki waku Roho Mutheru wa Ngai, tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũtũteithia kiugo-inĩ kĩa Ngai, ona nĩ ũtuĩkĩte mũtũruti. Thengio ũthamaki wa Ũtatũ Mũtheru, tondũ mũtitũtiganĩirie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa sadaka iria mangĩruta, igũrũ rĩa betha na thahabu iria mahete. Ngai kĩgongona kĩama, rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Aya Mwathani nĩ mekũruta maciaro ma mbere, aya nĩ mekũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na sadaka, ona mĩhothi ya kwĩyendera na magongona ma ngatho, ona ma kũmomora ona ma kũhanda. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Maũndũ marĩa mekũmomorwo nĩ andũ aya nĩ mamomoke, maũndũ marĩa andũ aya mekũhanda reke magethe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, ariũ na ithe witũ na mwĩke wega, na mũgĩe na mahinda mega. Sunday ngakorwo itũra rĩa Njatha-inĩ kuo ngathoma na tũkĩririkana Monday prayers, tũthiĩ na mbere na kũmĩhoera. Na ngakorwo wĩna igongona rĩaku ũngĩenda kũruta ndũkũrio nĩ mũndũ, na ndũgekĩrwo tĩri, ndũgathikwo na tĩri meciria-inĩ maku ta ũrĩa gĩthima kĩa Isaka gĩathikirwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Tuonane Sunday itũra rĩa Njatha-inĩ. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe muoite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Tangeriai ũguo muone ũrĩa onanie ngwĩka, muone kana ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩngĩ o nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, mũhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kũgerera paybill number 41981. Magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhetũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.